mundu ciaragwo ari mundu mugima ni kugimara tugimaraga tuciaragwo twi ciana tugakira ikiro ciganona nginyagia ugetwo mundu mugima no ndo tugaga ati muti urungagwo we munini ri hari handu tuteaga ikinya maita maria maingi tuonaga ati ta ciana citari na mawoigwi ciana citaragerera maundu maritu na muno tukaga kurumbuia mawoigwi ma mwana uyu na mwana uyu agakura na ironda cia ngoro nginya agakinya mundu mugima ta riu ndironete rugano rwa mwana wonete ithe agitheca nyina na kahiu na riu mundu mugima nirio araheana rugano ruu tondu mundu ucio akomaga na thitima cirioni gwake ndangihoria thitima na ni kuri rumu atangikoma we akomaga metha-ini ndendaga gukoma bedroom tondu kiundu kiu onete bedroom onete kiundu kiu bedroom ya nyina na koguo ugakora mundu uyu ari mwana no kiundu kiu gikihanika no ari mundu mugima no kiundu kiu no kiramugia koguo matukoya mauri akura namo tariu uguo kuri na maandamano marathie na mbere ugakora ati kwina mbica nyingi muno cironanio nginya ona thiini wa social media mwana uyu akigerera thimu-ini yaku uguo ri akaingira akona mbica cia andu marathitwo andu makomete street-ini akona thakame itangikite no ugakora ati mwana ucio akura na mbica icio meciria-ini make agika ni gukinya mundu mugima ri maundu mau no maramugia na tondu kironda kia mwene nikio kimuiragia ngoro ri no muhaka mundu uyu riu akinya we mundu mugima ri eyuria atiriri matukoya mari maumire ha gwika atia nigetha honie ngoro yakwa nigetha hote kugia na muturire we mwega na muturire wa ugacire iyo niyo ndereti tu ya muthenya wa umuthi tukwariria uhoro wa advanced childhood trauma na thiine wa studio turi na Milka Wanjiru wa Ndungu ni mutarani na turi na Joseph Mwangi nake ni mutarani na ni mwarimu JKUAT na agenire twi na thiini wa studio muriega mwangithika na heho nie ni ngumugeithia ringi muriega onako tu mweri wa gathano tutikugeithika na heho reke twambiririe ndereti ya muthenya wa umuthi na ngwambiriria nawe Milka njuri atiriri uhoro tureta advanced childhood trauma na ndagweta na githungu nigetha ututaririe wega na gikuyu ni kuga atia okay thank you muno Jerry muturire uyu tuturaga uhana ta kigwa uria kigwa gikuraga kina marungo kuma irungo ria mbere ria keri kiaraiha muno gikagia marungo maingi naguo muturire wa mundu uhana marungo riria turathoma theory iria tuthomaga cia Erik Erikson cia Sigmund Freud ni tuthomaga uria mwana ambagiriria kuma haria aroga stage ya mbere agoka agathi phallic na stage icio ingi ciothe irungo ni rifataraga ni he maundu maria twetaga basic need no ndu uria munene ni wendo irungo hindi yo kana karoga ni gafataraga kuona ni karendwo karira ni karoywo gatirakumwo gatiraigua kwina inegene mwana ucio agathie process iyo njega riu thiini wa marungo macio mothe stage ingiaga gufacilitatwo kana gutwarithio uria yagiriire mwana ucio ena mawoigwi kiria atangihota ni kwi express koguo mwana uyu kiria ekaga ri aigua ruo ri tondu ni ruo aigua ri akorwo ni kana kanini ni kaherithio ri kaigua ruo ri ruo ruu rucokaga na kuu thiini na rwacoka na kuu thiini ruthiaru rukanyita emotions cia mwana ucio in fact uria mwana arakura ena environment njega emotions ciake ithiaga igituikaga very functional ikariricagwo hindi iria yagiriire no riria mundu araigua ruo twiragwo riria mundu araigua gikeno ri ni kuri na emotions iria twetaga happy hormones kana maweigwi maria twetaga maweigwi mega maria makenagia mundu mekuo metagwo dopamine serotonin mau mothe no hindi iria mundu araigua ruo ri he maweigwi meri mokaga umwe ni toria wa hindi iria mundu amaka adrenaline kiundu kiria giukaga either you fight or flight uhurane kana ure undu ucio ngiukaga itagwo cortisol ni ruo ni ta mai maria maitagwo mwiri mena ruo runene muno koguo mai maya maitwo mautureta hormone mena ruo runene muno ri
uhoro wa formation ya mwana uyu igathie kigiaga na thina koguo mwana uri arathie irungo ria mbere ritiokire wega ria keri ria no stage na rio ni ahinyiriirio ni ahuragwo ni emirire ni ekire ninge ni athire riria ringi ni atindikirwo agathie akiagaga wendo akionaga gutire mundu uramu compliment mwana ucio hindi ria kwoguo mai mau moruru maingiha muno riu emotions ciake kana mawigwi make magatharukana koguo mwana uyu tugaga atiriri haha guo mbere-ini ri tuhetaga prefrontal haria brain ya mundu ikoragwo na decision igatuika ya gutharukana yatharukana ruo ruru ruthiaga rugithukaga in future kiria riu akonania ni ta maciaro tondu maria waria haha ni maciaro mena ruo ruria rwambirie tene muno na riria akahota kwiaria ni ciiko ciake tukona itari njega. Thengio muno. Mwangi he kaundu kwenda kuongerera? No nyende kuongerera njuge maundu macio Njeri wari haha ti maundu ma kwigirira ni maundu manyitite ciana thi yothe na nginya guku Kenya ungihota kurora uguo auga horo wa advance trauma gutire kindu ungithie kwendu gitaga diagnostic statistic manual gutire kindu gitagwo advance kiria gitagwo ni kindu gitagwo trauma and stressor related disorders na niyo yukaga igakora itukanite ni mirimu mingi yukite igatukana ni undu wa yundu iria mundu ucio oguo wauga na marungo make magukura wagiriire undu ucio Njeri ni uranyita ciana nyingi tukitue kwaririria thiini wa thi yothe undu ucio unyitaga ciana makiria ma bilioni 1 research iria yekitwo ni World Health Organization 2020 yaugaga ciana bilioni 1 ni ciahutitio ni maundu macio ungiuka huko gwitu Africa ni kiria yitagwo muhuro wa Africa wa Sub-Sahara Africa kuratuika rate yayo nene gukire ya bilioni iyo ni undu wa maundu ta mathina maria maragerera kana ni undu wa kwaga mikarire miega guku gwitu Kenya research yekitwo 2019 na yaugaga atiriri tuiretu 18% o ciana ici tureta tuiretu na 32% of girls and 18% of boys ni makoretwo makigerera maruo macio maguthinikanio makuhahamwo kimwiri matakinyetie miaka 18 na magacoka makauga ciana makiria ma ciana 60 igicunje kia 60 hari igana guku gwitu Kenya ni ciragererio kindu gitagwo physical violence iria yukaga igarehe ironda iriku koguo ni kuonania atiriri Njeri ndereti no turaririria ti ndehutĩtie o guku gwitu ithi yothe Africa koguo kiri oraria ironda ici ni ironda cikoretwo cikigerera ciana igikura. Thengio muno Mwangi ni tuguthicoka kuria genera juna thini wa studio no tutanathie hau tarugo njirega kuona ka video karari thini wa social media muthuri akihura mutumia wake nako kana gake kahi karageria kumutindika atige kuringa nyina na ngagiciria mau nimo maundu maria turariririe thini wa direct wa muthenya wa umuthi ni horo wa ma no ni tugucokereria thutha wa kainda gatari kuraihu reke itwambe tutithie hanini nigetha onawe ukunde cai. Turaririria uhoro wa adverse childhood trauma ati maundu maria mundu ageragira mwana magoka guku affect we mundu mugima na nitweigua ati maundu mamwe ni makuona maria mangi ni makuigua na maria mangi ni makwirwo reke tuthie na mbere na direct ya muthenya wa umuthi social media thini wa social media page citu ni Citizen TV Inoro TV Njeri wa Kamau reke twaranirie official koguo wenda gutiga woni waku kana oguna gututumira ndumiriri utwire ni muraruta wira mwega ni gutukinyira ndumiriri yo agenera tuna thini wa studio reke njuri atiriri mwana maundu ma turaririria haha ri mwana maigwa na mwana mona mundu akagerera kaundu mwana na kaundu kuu gagatura kamugiaga kana ona thaici no mwana no agereire kiundu-ini kiritu na ni murona ati mwana ucio neraremwo ni kwiyaria. Mbitagwa Karemi kuma Chuka Tharaka Nithi County maundu mau mariku na pula ningi boya ta muciari ni tucencie mirerere na tuigwe tule makuthikagiriria mwana nuntu ciana mingi ciagera maundu mau ciitikagira gutwira ta ciari nuntu ringi ugo ni muntu wa family muthukitie mwana nuntu titikira kuga tutikathukia relationship ya family na kuri mwalimu na ningo kana muno inoro tuna mwalimu Mr. Mwangi
mwana tonu mungiona mwinake wina mathina kugera mukageria kumwariria hau thutha mundu ungi woiguite mwana ugereire maundu ta mau kana riu ni mundu mugima na niagereire maundu maritu ari mwana kana onawe mwenyewe? Njĩtagwo Jacinta Gĩthĩnji kuma Gĩkũyũ. Nĩ ndanona mwana ta ũcio akũrĩte ũguo na thutha mũtheri nĩ akinyire handũ nake agĩtuĩka violent na gũtirĩ handũ ũndũ angĩahotire kwĩrĩka tondũ arauga ũrĩa wothe onire rĩ nĩguo wothe angĩka. Koguo nĩ akũrĩte na ũndũ ũcio na kũruta thĩinĩ wa ngoro yake kana meciria-inĩ make nĩ hinya. Na hau hagakorwo hena gathĩna kanene mũno. Okay. Thengiũ mũno. Mũndũ ũngĩ? Kwa rĩtwa nĩ Joseph Mwangi kuma Naivasha. Niĩ hakwa ingiuga maũndũ maya nĩ makoragwo ku affect ciana mũno tondũ nĩ ũkoraga mwana agũkũra ena guoya nginya wa aciari ake na nginya agetigĩra nginya gũikarania na andũ tondũ ũndũ ũrĩa oyo haranio na nginya kwanjia mũciĩ ĩgakorwo nĩ thĩna mũno harĩ ye. Koguo nĩ ũndũ wagĩrĩire kũrorwo na njĩra nene na niguo tuhote kuhonokia ruciaro ruria ngina ruroka baadaye. Causes twarĩrĩrie nĩkĩ kĩrehaga maũndũ maya? Okay, namba ĩmwe kana mũka na njĩra ĩrĩkũ? Maũndũ nĩ maingĩ. Ta rĩu mwana ũrarerwo nĩ aciari manyuaga. Kana kau nĩ kanini nĩ kahingĩrirwo nyũmba magĩũka matiremenya nĩ kahũranirio nĩ gatiganirio. Ũhoro wa ũrevi nĩ ũthũkĩtie na ũgathũkia mũno mawĩigwi ma ciana igĩkũra. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ wa gĩkuũ. Mwana aciari rĩrĩa mahurũka ciana ci nini cigaikanĩrio mara ci kwa mama mara ci gwa tata nĩ iherithirio nĩ kũhikanirio kwao nĩ monirio ti bata. Mwana ũcio agakũra aherithĩtio. Ũndũ ũcio naguo wanatũma mwana ũcio akũre emenete na enyararĩte. Maũndũ mangĩ nĩ thĩna. Mwana ũyũ ndarĩ kĩndũ akuaga agĩthiĩ thukuru. Mahinda maya nĩ gũkoretwo primary nyingĩ marĩ na tap to eat. Ũgakora mũciari nĩ araga nginya ciringi 20. Arĩa angĩ othe nĩ maheo irio, mwana ũcio agaikara harĩa agakona. Meciria make rĩ nĩkĩ mararuga? To meciria ma mũndũ nĩ nyũngũ. Ĩrugaga na kĩrĩa yaruga kĩahĩa. Gũgacoka gũkĩruta hau nĩ wĩra ũkoragwo wĩ mũnene mũno. Community, angĩkorwo community ĩrĩa ĩ around nĩguo kũrumanirwo. In-laws, my mother-in-law tũrũgamaga nja tũkarumana mwana ũyũ haha. Nĩ teyo ũraigua bara. Mwana ũngĩ nake nĩ ahũrwo, ithe nĩ marũa na nyina. Mwana ũyũ nĩ arenda gũthiĩ kweheria ithe tondũ ararigwo ũrĩa angĩka. Maũndũ macio nĩ maingĩraga mũno thĩinĩ wa mwana and they are so rooted. Mena mĩri mĩnene mũno ĩrĩa ĩrehaga thĩna. Ona nĩ ngwĩciria nĩ ngwenda kuongerera ũtanongerera ũhoro wa ndwari. Harĩ ka video karĩho thĩinĩ wa social media mũtumia ũrarĩ bedridden na kahĩĩ gake ka mĩaka karĩ grade 7 nĩko karamũcenjagia pampers. Koguo ũgakora mwana ũcio egũkũra na ũndũ ũcio mũtũrĩre wake wĩ wothe. Jerry twaririe atĩ turarĩrĩria ũhoro wa ironda cia ngoro. Mũndũ angĩtemwo nĩ banga atemwo athiĩ thibitarĩ egitagĩra na njĩra ĩrĩkũ? Mũndũ ahotaga kwĩgitĩra na njĩra ĩrĩkũ? Tũraria ũhoro wa kĩronda kĩa maũndũ matangĩoneka na maitho maya tũrarora namo. Koguo ũguo Milka auga mũndũ ũcio no ũkorwo gĩtũmi kĩmwe kĩnene mũno ũguo auga nĩ physical, because maũndũ marĩa physical marĩa aratũngana namo na nĩ toguo auga kĩndũ gĩkonainie na mũrimũ wothe kana nĩ wa mũciari kana nĩ wa mwana ũcio mwenyewe aciarĩtwo na mũrimũ kana nĩ wa mũciari kana nĩ wa mũndũ mũkuhĩrĩirie no ũrehe ironda ici. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo social health. Atĩ mũndũ ũcio no akorwo mũikaranĩrie wake na andũ nĩguo wamwĩkĩrire ironda irĩkũ ũrĩa eyonaga. Na nĩguo tugaga social nĩ kuga atĩrĩrĩ ngwatanĩro yakwa ũrĩa niĩ ndĩyonaga we mwenyewe na ũrĩa njikaranagia na andũ acio angĩ na environment ĩrĩa njikaraga. Koguo mwana ũcio no akorwo either nĩ maũndũ make kana nĩ makorwo nĩ ma mũndũ arĩa maikaranagia nao kana kũrĩa aikaraga marehe ironda ici. Gĩtũmi kĩu kĩngĩ nakĩo nĩ kĩndũ gĩtagwo emotional causes. Atĩ ũrĩa mawĩigwi macio nĩ ũndũ wa experience maũndũ macio mawĩigwi make nĩ mekorire. Kĩu kĩngĩ nakĩo na tũtingĩtigĩrĩra nĩ kĩndũ gĩtagwo spiritual.
kwĩ ironda ciĩkĩrĩtwo nĩ maũndũ marĩa mawĩtĩkio marĩa twĩtĩkĩtie mawĩtĩkio macio onamo no matikĩre mũndũ kana mwana kana teenager ironda icio koguo tũngĩtua nĩ kuga na njĩra nguhĩ kĩrĩa tũrabatara mũno nĩ ũndũ wa kwaga kĩndũ na gĩthũngũ twĩtaga protective factors gũtirĩ na ũgitĩri otoria mũndũ akoragwo na ũgitĩri physical ona emotional nĩ arabatara kĩndũ gĩtagwo psychological safety kana emotional safety kĩndũ kĩu kĩngĩ nĩ risk factors na gĩthũngũ twĩtaga risk factors maũndũ marĩa matonyagĩrĩria kũgereka ngero gwaku otoria wonaga mũici na nĩ ũiguaga gũkĩrwo atĩrĩrĩ mũgũnda ũngĩrĩkia kũirigũrĩrwo ona thũ nĩ ciĩkaga atĩa nĩ ũrĩagwo nĩ kĩndũ o gĩothe koguo mwana ũcio to nĩagire kĩndũ gĩa kũmũgitĩra nĩkĩo gĩtũmĩte tondũ ririkana Njeri tũrarĩrĩria ũhoro wa mwana nĩ kuga mwana agĩrĩirwo nĩ kũgitĩra na nũ wagĩrĩirwo nĩ kũmũgitĩra ni andũ agima tukuga ni muciari no akwe muciari no akwo ni mumureri wake ni mwarimu tocio turaria horo wake ni toguo rauga mwana tocio wa miaka 7 ũraria no wagĩrĩirwo ni gukorwo agitungata mamu wao ndakinyetie gikiro na niguo tugaga atĩrĩ mwana tocio waria horo wake na gĩthũngũ tumwitaga a harried child koguo mwana ũcio ni atekenetie kugĩa na ũigĩrĩrĩku ũtangĩmũhota that can traumatize that child. Thengio muno reke twambe tutithia hanini getha twacokereria tutirihe ndereti tu ya muthenya ũmũthĩ. Nĩ twerwo ũhoro wa mĩario tarĩguo ndĩraiguĩte mũciari agĩta mwana ũkahaha ruo rũrũ kiugo kiu kirandurire muno ndaiguĩte ta ingĩthiĩ kwĩra mũciari ũcio kaũndũ kau ti kega no ũrĩa ararĩ thĩinĩ wa social media koguo tũgwĩka atĩa nĩgetha tũrũnge ongerera kaũndũ kau kwenda kuongerera tucoke ũtũcokerie kĩũria gitũ. Mwari nĩ oria kĩũria ngwĩciria oria kĩũria kĩu kĩa mũciari ũcio ũngĩkona mũndũ wothe ũrathinĩkania mwana na njĩra ĩyo umenye thĩna ti mwana ũcio nĩ maũndũ akirĩrĩirie nĩ maũndũ no maũndũ macio arehera mwana ũcio ona Njeri tocio reta na ruo no ukorwo ndagika icio kiria mwana ũcio ekĩte tikio gĩatũmĩte amwĩte ciugo icio koguo maita maingĩ nĩ kuonania ũngĩcoka ũtũngane na mũndũ ũrĩa twĩtaga a wounded healer ririkana mũciari kana mũndũ ũrĩa ũrarora mwana agĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũndũ wa kũhonia no mũndũ ũcio angĩkorwo mũrwaru twĩragwo atĩrĩ ndũngĩhota kũheana kĩrĩa utari koguo mũndũ ũcio no ukorwo mwari ũndũ ũcio watwĩra no ko mũciari ũcio nake ena ruo rũngĩ rwa ngoro no tondũ ĩno nĩyo object kana gĩkĩ nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa haha nĩho kwĩragwo gĩkũyũ kiugaga rũĩ runagĩra harĩa rwĩkĩte atĩa rũhũthĩire koguo tondu we hihi ni ekirwo giko tuge kwa muhano akwo ni mundu kina muthuri ni muthuri amwikire kindu no no we hakuye muno riu ugukua murigo ucio ni mwana uriku koguo rimwe nake ukarora mundu ucio giko kirieka ukarora hihi giko kiu ndaneka ni tondu wondu ungi no ni wona ruo ru arehera mwana ucio Njeri he kiuria kiu kingi woria undu uria twagĩrĩirwo ni kurora na njĩra ĩrĩa ya bata muno wauga tariu we uraiguire uguo na ndunaria ona social media Njeri we na ma ndungirahotire kwandika oguo kwandikagwo ni ari angi we okwandika na kurunga Njeri ndukumihũthĩra na njĩra ĩngĩ na ti kũrũa ũrarũa nake na ti gũcindana ũracindana nake mwĩre hau oguo ngĩhota kũmwĩra oguo wona no nginya tũikare tũkĩaragia tondu ĩyo noyo mĩceria no ko mũndũ ũcio oguo areka ndareka atĩa ndakumenyaga na ndoi ni uru na akiona akiarereirwo o kundu kwina ironda ta icio koguo kirio ikuheana ni ironda iriku ni ironda icio thengio muno tucoka kuria gene tutendo thini wa studio nigetha tuke turekererie nawe tugwika atia nigetha turunge uhoro uyu na nigetha ciana citu citige kugerera moritu maya neana aliyeshokio neana amarĩtwa njĩtagwo Joseph Ng'ang'a kuma Nyandarua na uria tungihota gwika nigetha tuhote guteithia ciana ni twita aciari tukahotaga gubuatĩrĩra mĩnendo mĩega tutikarume ciana tukamoni gacĩra karĩa kega na aria marahana ta mangĩora magateithĩrĩrio. Amarĩtwa nĩ Sarah Njoki kuma Nyandarua na niĩ ũndũ ũrĩa ndĩrona tũngĩka nĩ atarani bude mwalilie ndimwire nimuombe kidogo tugakoragwo na session kilia
si affordable tondũ aingĩ aciari nĩ marenda kũhonia trauma ciao matigacirehe gwĩ ciana but sessions nĩ si expensive mũno. Thank you mũno. Mũndũ ũngĩ wa mũthia. Marĩtwa njĩtagwo John Kimani kuma Nyandarua. Rĩu nĩ gĩakwa kiuma kĩũria. Ngũria rĩu nĩ ũkoraga kwĩna aciari, ũgakora rĩu nĩ mũciari wa mũthuri arahũra mũtumia wake mbere ya ciana. Rĩu ũgakora ciana icio rĩu nginya ciĩna ironda cia ngoro na meciria. Rĩu hau nĩho ngũragi cingĩhota gwĩkwo atĩa rĩu nginya tondũ makagĩa na heo matingĩhota nginya kwĩji express nginya makũra nao makenderea ko onirie kũhũra mamu wao no nake kwake noguo gũgĩkorwo mangĩhota gwĩkwo atĩa nĩguo macokererie mĩtugo mĩega. Thengiũ mũno na ngwĩciria ũgĩcokia kĩũria kĩu nĩgetha rĩu tũtirihe. Okay, wa mbere mũciari korwo no hagie mũndũ ũngĩhota gũkinyĩra mũciari ũcio nĩgetha ona muonie ti ũrĩ ũreka thaa ici tori ũgaciarwo mĩaka 10 ĩgoka mĩaka 7 ĩgoka hangĩgĩa mũndũ nĩguo wega mũno nĩgetha mũciari ũcio aikario thĩ na atarĩrio. Nĩngũgĩkena ningĩ nĩ ũndũ nĩ twerwo sessions ici imwe nĩ iragĩa goro mũno tũkorwo twĩ very ready mũndũ rĩrĩa angĩũka biũ na ruo rũrĩa rũroneka tũkorwo twĩ very ready kwaranĩria. Nĩngwenda kũrĩkia na kuga atĩrĩrĩ andũ aya nĩ maragĩa na thĩna mũno ona wa mĩikaranĩrie na andũ. In fact ithuĩ tũrĩ atarani nĩ tũcemanĩtie na ihiko cina mathĩna mũno na tũka-realize ti ũguo mekana wĩna thĩna no nĩ maũndũ mekĩtwo mĩaka mĩingĩ mũno. Rĩu ũrakora okorwo nĩ mwanake wakũrire na ruo mũirĩtu ũyũ ararigwo atĩrĩrĩ rĩu ngũmwĩka atĩa. Mũndũ wa mbere andũ aya matiĩtĩkagĩra matiĩtĩkagĩra ona kũnyiha kana kũhera tondũ ruo rũrĩa ekĩrirwo we nake oĩ ũguo ndĩrekana noguo kwagĩrĩire. Ũgakora nĩ kũragĩa na ihiko cina thĩna na gũkagĩa ndigano. Mĩrimũ ũgakora mĩrimũ ya hypertension, acidity mathĩna mau magathiĩ nginya stroke ũgakora mangĩ maroka nĩ ũndũ wa maũndũ maigirwo ngoro matarĩ mahota kuma makatuthũka gũtuĩka mũrimũ. Koguo nĩ thĩna mũnene mũno na rĩu ningĩ rĩ ona mũndũ kwaga gũtrust andũ na gũtikĩrĩ kĩndũ kĩũru to thĩna tũgũtũrania na andũ no ũgakora nginya trust ya andũ nĩ yagire tondũ ũrona othe nĩ oru. Ona mũndũ oka gũkwenda ukona tarĩ gũkũmanipulate. So mũndũ ũcio agakorwo na thĩna mũnene angĩ makagĩa nginya depression, stress ũngĩ agagĩkinya handũ angĩkaga mũndũ wa kũmwenda akaigua atekwĩyũraga. No ithuothe rĩ ũngĩgacemania na mũndũ ta ũcio na niĩ njemanie rekei tũmũhe wendo na tũmũkirĩrĩrie tondũ nĩ harabatara gũkirĩrĩria gwitũ mũndũ ũyũ ahote kwĩmenya. Thengiũ mũno. Njeri niĩ no ndirihire ndereti ĩno na kuga atĩrĩrĩ nyũmba ĩno tũrĩ hinya wayo thĩinĩ wa mũthingi na itugĩ iria ciĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa nyũmba ĩno thĩinĩ wa mũtũrĩre o ũrĩa Njeri tũkĩambĩrio twĩrire atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũtakũraga na tũkũraga na marũngo. Koguo mwana ũcio mũthingi ũrĩa ũkwenjera mwana waku ũrĩa wĩ nake ũcio na itugĩ iria kũmũhe cia ũgitĩri icio nĩ cikũnyihia ironda icio. Ũndũ ũcio ũngĩ wa bata mũno nĩ kuga atĩrĩrĩ ithuĩ andũ arĩa thĩinĩ twĩ ngwatanĩro na tũrwo nĩ mwanake ũcio rĩrĩa we mũciari inyuĩ mũrarũa mũrĩ inyuĩ mũririkane nĩ mwĩna inyuĩ nĩ inyuĩ itugĩ cia ciana icio. Koguo nĩ kĩ mwahanda ironda icio mwahanda na kwĩragwo kĩrĩa mũndũ ahanda nĩ kĩageka atĩa nĩ kĩakagetha. Na inyuĩ wewe wĩgũkinyia tugaga wĩgũkinyia mĩaka 18 no ũhote kwĩyaria ũngĩkorwo wĩna maũndũ ta macio ta thiĩ ũkore mũtarani ũcio. Gwĩ kĩndũ gĩtagwo madam ũcio atwĩra ũhoro wa marĩhi nĩ gwĩ kĩndũ gĩtagwo pro bono. Gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ kũingĩra kwa mũtarani ona atarĩ na mbeca age gũthondekwo. Ũguo nĩ njũĩ. Koguo ona niĩ ũngĩngora na ũrĩa ũngĩ bata nĩ kũmenya atĩrĩrĩ nĩ ũngĩthi kũheo ũteithio ũcio ona ũtarĩ na marĩhi. Kũrĩ ona organization nyingĩ mũno ciraheana motaro mabure na nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo wĩrutĩri Njeri ĩtagwo volunteer ĩtagwo atĩa. Koguo ndũkareke we mwenyewe menya we wĩ gĩtugĩ na ũngĩona handũ mũndũ ũngĩ wĩna thĩna ndũkareke ruo rũu rũmũrĩe kaba mũthiĩ kũu mwaragĩrĩrie maũndũ mangĩ no ndũkarekererie ũndũ ũcio wage gũkorwo ena ũteithio ta ũcio. Thengiũ mũno Milka Wanjirũ wa Ndung'u na Joseph Mwangi na genera